Wa gĩcũhĩ wa maithueri aigua gĩcũhĩ wa maithueri akagũrũka tondũ ũcio nĩ kazini yake. Rĩu maitũ kaũndũ kau ka Mikaeli goka, ngĩmenya we nĩ ngũkũrehera mbeca. Ngĩmũtwarĩra 10,000 mũthenya ũmwe, ngĩmwĩra ici ndanengerwo nĩ Mikaeli karĩ wa ma. Rĩu maitũ hau nĩho ambĩrĩirie kuga, woi mũnene, nyongerera mĩaka ĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩheaga mbeca, tondũ maitũ nĩ arendete mbeca. Maitũ nĩ arendete mbeca na gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca. So maitũ we mwene akĩambĩrĩria kwambia kũgĩa na hope ya ũtũũro rĩngĩ. To cut the story short, maitũ we mwene arakuire akĩmenyaga nĩ mũtungate na nĩ mwende. He mũtumia ndona haha, rehe mũtumia ũcio haha, ũrĩa ũrĩa, rehe mũtumia ũcio haha, ndamuona. Ĩĩ aya cũcũ, ũrĩ mwega? Nona ũyũ wa Idi. Ĩĩ ndĩ wa Idi Karĩng'a. Aya. Ũrĩ wa Idi Karĩng'a. Mũtumia ũyũ Bishop Kariuki, kũrĩ hĩndĩ twarĩ na Rumoro na gĩtungati na mheshimiwa Kanini na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na Rumoro. Rũgama wa cũcũ. Mũtumia ũyũ ngĩmuona ndahũraga mbica, ngĩmũhũra ena kondo akuĩte aikarĩte ũguo athikĩrĩirie. Na niĩ nĩ kawaida yakwa ingĩona mũtumia mũkũrũ stranded handũ nĩ nyendaga kũmenya nĩkĩ thĩna wake. Ndeyũririe maũndũ maita merĩ. Mũtumia ũyũ age yake rĩ, ndagĩrĩire gũkorwo kĩharo-inĩ gĩa ũteti na ena kondo. Either akorwo nĩ arakena nĩ ndeto ici cirario haha, kana akorwo hena mũndũ etereire amũhe kamũtu. Ngĩtũma mbica yake social media, ngĩmĩkĩra Facebook, ngĩmera nĩ ndĩretha mũtumia ũyũ, nĩ ndĩrenda kũmenya kwao nĩkũ. Niĩ hakiri ciakwa cianjĩraga mũtumia ũyũ nĩ wa kĩeni. Andũ atetũ makĩnjĩra mũtumia ũyũ nĩ wa tetũ handũ ha gwĩtwo agũthi gaki. Na rĩrĩa ndathire kwĩ mũtumia ũyũ, tondũ ndathire ngĩmũkora, ndamũkorire ena mathĩna maingĩ mũno mũtumia ũyũ. Na ndamũkora, ndamũkorire anjĩrire na rumoro athiĩte gwetha mũndũ ũngĩmũhe kamũtu. Kana tiguo wanjĩrire cũcũ? Nĩguo anjĩrire. Na mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũkeni mũno. Na mũtumia ũyũ ndamũkora, ndamũkorire na twana twĩrĩ tũtathiĩte cukuru nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo school fees. Na nĩ twa ciana cia ciana ciake, na ciana ciake nĩ nguo ciothe gũtirĩ ona ũmwe wĩho. Mũtumia ũyũ aumagaraga athiaga kũndũ guothe nĩgetha one tu mũndũ ũngĩmũhe gĩa kũrĩa. Tũgĩthiĩ tũgĩka shopping njega mũno, na andũ arĩa othe marutire indo cia mũtumia ũyũ tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno Mheshimiwa Kanini, tondũ matũteithirie mũno gũthiĩ kũnyita mũtumia ũyũ. Na mũtumia ũyũ tũkĩgĩa na kĩrĩko nake atĩ ndakaumagara hĩndĩ ĩngĩ. No kĩrĩa gĩatũmire hakiri ciakwa ciĩcire ũhoro wa mũtumia ũyũ nĩ kondo. Tondũ o ũguo mũtumia ũyũ athiaga, noguo maitũ athiaga mũcemanio wa chibũ akuĩte kondo, tondũ nĩ amenya nĩ ariuma na mbembe ngarani cigana, nĩ amenya nĩ ariuma na noguo nĩguo maitũ ũyũ atũrerire. Koguo nĩ hakiri ciakwa cianjĩrire mũtumia ũyũ arĩ na thĩna o ta ũrĩa maitũ arĩ na kĩ, arĩ naguo. Na niĩ rĩrĩa ndĩramuonire ta maka aumĩte o agũthi gaki, o tetũ agoka gũkũ gũcakaya hamwe naniĩ. Ndamuonire niĩ kwa maitũ ngĩrĩra mũno, augĩte oka tondũ nĩ mũrata wa Ndirango, mũtumia ũyũ, mũndũ ũtangĩeciririe atĩ no ahote kũgata tigiti wake oke acakae naniĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrabatara. Cũcũ thengiũ mũno, na no ndĩkũgũragĩra kamũtu o nawe, ĩ tiguo? Ĩ geithia andũ. Mũrĩega inyuothe, harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Merithi Wanjikũ wa Gakuha, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, no kanitha yakwa no ya indi, no niĩ ndiĩgocaga na kanitha ndĩgocaga na Kristo ũrĩa waheire muoyo. Ndĩ mwega mũno, niĩ ũyũ tuonanire hĩndĩ ya Ndarumoro na ndathiaga kũhoya gĩa kũrĩa, na ta rĩu ndirĩ thitima, thiaga kũgũra maguta tawa, andũ aitũ niĩ ona rĩu njugire ngũka gũkũ Ndirango ndangĩthika maitũ itarĩ ho nyumĩte agũri. Nĩkĩo njũkire na nĩnjitire maitho ndona maitũ. Nĩndĩrire mũno ndaumio na nja nĩ kũigua kĩeha kĩa maitũ ũcio nĩ maitũ ũcio harĩ we. Niĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũtuo na Jesũ. No ndikwenda gũtukĩrĩrwo gũkũ tondũ gũkũ ndikũĩ. Ndigithĩtie nĩguo nyinũke kũrĩa nyumire agũri, nĩkuo gwĩtagwo agũri. Ndakena nĩ inyuĩ na ndacokia ngatho na nĩ ngenete mũno nĩ kuona mũriũ wakwa tondũ ũyũ nĩ mũriũ wakwa. Nĩ irigithathi rĩakwa rĩrĩa rĩtarĩ ho ũmũthĩ. Rĩu nĩ irigithathi rĩa Wanjikũ. Njĩtagwo Wanjikũ niĩ, na nĩ mwega Mwathani ahonoke. Tiga kũrĩra, ndũkarĩre. Rĩu reke nguonie. Rĩmwe ta thiĩ harĩa he kanini, ũrĩa wĩna macicio rĩ, ũrĩa wĩna macicio etagwo kanini kega. Athiĩ athiĩ arutie harĩa raini. Arute ona tũngĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ mũtumia ũyũ angĩteithĩka ti hega. Acidi ta thiĩ harĩa ũneo kĩndũ nĩ kanini. Ũcoke ũgere hau harĩ methu. Ũthiĩ ũguo harĩ ndomi. Ũthiĩ ũguo ũthiĩte harĩ tũndĩ. Ũthiĩ ũthiĩ ũguo harĩ Kariũki. Ũkinyie harĩ wa ngũkũ. Kĩng'ori ũneane indo. Ũnengere mũtumia ũcio one cia kamũtu. Rĩu ka mweri ũyũ rĩ, ndikwamba gũthiĩ. Thiĩ ũnengerwo indo hau. Ũyũ akĩrĩ we maitũ rĩu. Wa ngũkũ. Ĩ? Eh. Ĩ. Eh. Wa ngũkũ nĩ kwenda gũcokeria kĩũria kĩu. No ũciare ciana na ciage gũgũteithia. To nginya igũteithie. No ũciare na iriganĩrwo nĩwe. Ĩ amba ũnengerwo. We ũcio nĩ aikare thĩ. Ũcio tigana nake nĩ aikare thĩ. Na rĩu ũikare hau harĩa hecimiwa. Tondũ waneo indo no ũtũme ũgaragario na gũkũ barabara-inĩ. Rĩu ũikare hau rĩrĩ ngũkũigĩra icio mbia. Iheo gĩtĩ hau. So rĩu nĩ ũguo. Ĩ mũtumia ũcio nĩ aikare hau nĩgetha arorerwo tũindo twake. Thengiũ mũno na njuge nĩ thengiũ mũno. Achidikoni thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtue na kahinda kau. Maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka na wendi wa Ngai nĩ wĩkĩkĩte. Mĩaka 127 hau nĩ haikarwo thĩ rĩu. So thengiũ mũno Achidikon na njuge Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũhe na ihinda rĩu. Nĩ ndaigua ngoro yakwa wega tondũ ndaria kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ nĩ kĩauma. Nimeongea imenitoka. Niĩ maitũ nĩ ndĩmũrekereirie. Maitũ ndĩmũrekereirie no nĩ ndĩrahoya Ngai tu. Ũndũ ũrĩa ndĩrahoya Ngai tu akahe maitũ muoyo tu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda rĩu niĩ. Kĩu nĩ kĩnjiganĩte. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Ndirango, no nginya tũngĩamũhe chance nene ya kwĩitũrũra tondũ githĩ to part ya kũhona. Rĩu maitũ witũ nĩ ahiro thĩinĩ wa kanitha mwaigua arĩ na mĩaka 127 na korwo nĩ wa follow rũgano rwake akĩheo retire na akĩheo nĩ archdeacon ndoho, ũndũ ũcio ndĩ witness yaguo tondũ nĩ aregete kũheo retire no rĩu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka, tondũ angĩkorwo nĩ mĩaka igana rĩa 19 araheo retire na no araruta na no areka ũndũ ũcio nĩ kuonania arĩ mũkristiano harisi. Na rĩu mũkristiano witũ tũmũthikaga ta mũkristiano. Nĩ ngũhoya andũ arĩa marĩ gũkũ ya APCA Mũiga, Mũiga Parish tũrũgame nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo rwĩmbo rũmwe. Tũkũina timu ithatũ twĩtĩkĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo Baba Askofu na nĩgetha tũhe kĩndũ gĩgwĩtwo kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. No tũrenda kũ recognize presence cia atongoria aitũ. Kũrĩ mũtĩ ũgũaga na mũrurumo mũnene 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 na glories nĩ nyingĩ. Kũrĩ Shekinah glory, kũrĩ Kapodia na Doxas. Rĩu nĩ muona metho agĩkinya harĩa tondũ no glory ya mwanya kwamba gũtigwo maũndũ mothe, kũgĩe na mbugĩrĩrio tondũ riri wa mwanya nĩ weka atĩa, nĩ waingĩra. Na no nginyagia twĩtĩkĩre tondũ Koheletho augire o ũndũ na ihinda na mũndũ aheo ngumo yake tũgetĩkĩra. Tũrũgame. Twambe tũrũgame ithuothe. Twarũgama tũgĩe kĩgoco kĩega, tũheo kiugo. Twaheo kiugo tũthiĩ ũini-inĩ timu ithatũ tu. Twagĩa timu ithatũ, ateti arĩa marĩ gũkũ na tondũ nĩ njũĩ tũrĩ o rũhonge rũmwe tu, o rũmwe tu, na muoroto witũ no ũmwe na kĩama kĩmwe, ndeto ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thaka. Koguo ĩtĩkĩra kũrũgama na magũrũ maku. Ĩra ũcio ũikarĩte thĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca. Ĩni. Thĩ nĩ yathamĩtie kanua ge gothe, nerameria rĩothe matetĩkĩtie. Kinya ndamarero.